ino ya Uhuru Highway no hinge ne hingira haha nona kiambiriria kia rugiri rwa KBC hau ne hinge ngari ciothe iracokio Kijambe Street na ile igacoka area ya kumira kule Kianda ukikone okataone na no gerega cira kange ni sawa tondu ru haha Globe no of course ne jo hakiri na Kajam tonga icio iracokanirira handu hamwe sawa macio ni maundu meri mana ihenya pastors ni marikitie gukinya tugakena muno ni undu wa komona pastors karibuni asante na twambiririe na Geithi Pastor Jane kwero tia rucini ruru ni no thayo mwingi wa Jesu na ngakena ni kiheo kia muoyo kiheo kia mbura na ngacokeria Ngai ngatho ni undu wa muthikiriria witu na Kameme FM. Okay, asante na karibu Pastor Julius ona wetu gakena na gukuona karibu sana na juni mwana na Easter jaga Easter ali jaga muno ni mwana na githomo kia Easter githomo kia Easter Friday okay na Sunday na nginya Monday twakihuruka wega na twacokira ngatho ni undu okorwo Kameme na kumuona mwi sawa ina turorete asante haya reke twambiririe na ciuria na no turakena ni undu wa SMS tondu ni nyingi twamukirite itari cia ciuria o na cio no cia bata no ririkane kwina utungatwa witagwo wa Credo Faster na Credo Faster we no te kugura airtime thimu-ini yaku urahinya *264# ukagura airtime o iria ukwenda gutiri ate hidden charges no gure airtime nginya wina gathiri karagetagwo ga Fuliza na no gure airtime ya Airtel Safaricom ona kana Telcom na wagura na utungata wa Credo Faster rita ria mbere ni uranengererio bonus ya gikiro gia 3%. Uhoro mwega ni ati ukigura airtime na utungata wa Credo Faster ucoke wikire promo code ya kigo Kameme we watoko wi muhotani wa ciringi 2,000 o muthenya andu atatu ni marakorwo mena kanya kau thutha wa kiumia kimwe kana wiki hena week draw ino ni ya ciringi 2,000 he mundu umwe ugimukira mbeca icio bata ni uhinye *264# wigurire airtime aya ketwambiririe na kiuria kia mbere giki giokorori rucini pastors Geithikai twageithika he kanyamu gaka andu mekagira nyimbo mundu agacoka agekiraga matu agathia kiguaga muthuri wakwa ni ari kanyamu tagaka endete muno na kanyamu gaka aheirwo ni ex wake na kwanja aheirwo matiganite hindi yo niguo twanditagi nake na tutiahikanitie kanyamu gaka ndagikaiga gathi ona ndimwiraga ndimugurire kangi akoigaga turia twikuo thiku ici ni fake ndangienda gucenjania ekwenda o gaka ngona attachment ino ya kanyamu gaka ti kanyamu tu toko ni tondu woria wamuheire he kanyamu gaka gekairwo nyimbo mundu athia yes Igua atiriri of course how hena attachment tondu nuona mundu yake muheire makiri ndugu na koguo ikanyitero guo ni kumaanisha heka connection iguaga nako no njuga atiriri he bara ingi mundu arwa maruini tondu riu ri ni akiregire ugate na tariu ona no muri atiriri ingikira for example ndagwirwo guo ni ex wako ari juike nio jikiraga o hindiri ungigua atia one of the best ways nikiwonaga riri nona Prophet Nathan nikiwonaga agithi kwi Daudi akibaba kumuhega story koria mundu oire kagondu kene ka muthini riu mundu ucio agatua judgment kuringana na meciria make agiciria mundu ungi nake no muikarie thi umwire atiri ndenda ungigua atia for example umuthi ngiukanga kwiraga iratu cindagwirwo ni ex wakwa nicio ndiciendete gwiciria the other thing ni kuhoya tondu hota utinda na argument mateguteithia uturage urakarite na mundu ni atuire ndegutigana kanyamu kau na mutiyukiro mutigane tondu ati ni arega guruta kanyamu gaka matu riu ni kuhoya na kwaria nake umuhe ngerekano iyo yes uguo Pastor Julius aiga niguo no ngagawa na njira ngita mutumia imagine ngethi guturia maru mwathani kanyamu ka muthuri akoirwo ni x-ray kiage batana geta kwa ka ipodia gato kau ati uthi kuhera kanyamu ni na niguo na mahoya mehinya na mahoya me batana tutige downplay mahoya sure no rimwe ngagawa ngona ona ngihoyaga ri he makinya practical ningioya tondu mutumia uyu ona kanyamu gaka ndona ka earpod kau onaga muhiki uri ongi matiganire okay na hi muthuri ucio gikanyita uguo egeke hauria baga karora tondu nake muthuri ucio ndona kanyamu kau ka matu
onaga muhiki ucio na ndio kana hiyo na nyimbo program diria mendete amwe athi akinaga kaigua ngoro yake iri muru ingiuga atiriri ningithie ngure kangi mikio iyo gaka kangi ndangigakona ndigathamie simple as that he maundu mamwe no ndu kwenda inegene ati no amutera earpod anendete kuigua ciitagwo iandu no to earpod ni tutu tungi earpod to o kau riu ingithi jethe o ta kau na ndemo replace na ndemo kuma muvi uyu uri urithikagiriria no na rehe haro ri utigane nake na mahoya hau niho mokage okera Ngai muhe thayo umutigire yo no mwe egire ndireheririe kiuria kirari nakio is it even an issue tondu kuri andu maguragirwo ngari kwa muhiano ni ukaigua ati kuri andu kana hiyo na mundu ndikiui no ni njigua andu maguragirwo nginya cia kana mundu agithomithirio athomithirio ni ex koguo na ngithie wira kuria thiaga ni oi wira uyu ndonire so what do you do hindiria tuge wakehirwo ngari ona wa media o replace still mundu ni arimenyaga ngari no yoimire he ngari iria yari is it an issue hena issue he mutumia kwaja athuri ni nyume uirure muingi athuri mangeigua ati ngari no gagoirwo ni ex na urathi nayo ri harore ngiko nyumbe ndire kana tondu ona ngiendio na ngiko ari ya blue igokutokana kona ngari ya blue akone ahoiti wikira ukwethie na ngari cia kalenge he kindu kiega bona gatonya kigiriri kwaji undu na weru waguo undu na weru waguo no anyita tutegukorwo na tondu tuingi ghost in the cabinet tondu tuingi tugakurikania past tungitumwo no yungi na namenya tumeri tu tunini kio kia Ngai gitwita small foxes tubwe tu tunini tu tucoka tukaria kihiko kikwetiriago ni bwenene ni tubwe tu tunini gakiuga atiriri angiko vio nyamu ino areirwo next na niguo kwaja muhiga matiganite hau na hindo no magandeti na mundu uyu kihumo kia gadget yo ni ndaigua kiena uru tondu ex amuhiga matiganite na already nditaga mutumia wake muthuri anahetirie ni kumioya ahetirie muno no gabona gatonyo gatheka ni ahetirie ni kumioya no guthikiria ni ahetirie tondu already ni mutiganite giketi kindu ati ari omwakate ni hospital insurance arikia ukurihira gikiri kanyamu gako muiguaga na njuhi ni kena nyimbo programmed akwaige ni kimutiganite no already ni gadeti mundu uri ungi ni Josh niguo guo na mutumia uyu na mutumia kaigua kekehere to no kamuhe manguri maingi muno ni gakiuga atiriri iyo ndu ci ex ni cieherio na ku taguo kogo igo nyumba for example mutumia kuni ago igo ni ex ire no thio ikarage kubwana gatonya tuingia tukombolithia exactly haya na no kore mekirite nyimbo mendete mariri hindi ra mukirite program nyimbo kodikiwe ndageire mwana na muthuri wene mutumia wake ni amenyire na ni mutumia wa kanitha uria meranire na murume ni ndioi no murume ndajaragiria ona anyonaga barabara-ini kabaroga mehara ya hituke na ndateithagia mwana ngeciria thie mbere ngacoka ngona njeterere mutumia wake ri agorire hari andu magira njwiri na ndari na hu nyingi no ni ari na ruo ruonekaga reke njuge ona hindi o ni ndamuiguirire tha ndiendaga kumuhe ruo taru na uria gwagithire ni gwagithire mahitia ni magikikire anjirire atiriri uguo wahe ruo mwana uyu waku aroguturia na maithori aroguturia mahenya-ini arotuma uture na ruo rwakwa maitangiri na nguhoya maundu macio magagukora ndiamwariirie no igoguo aigire na agithii ndari anjariria ringi pastors ni ndina guoya undu ucio ndugagikore mwana wakwa tondu mwana akiri innocent ona giko ni mahitia kabani ngirorererio njike atia na ndingikihoya apologies tondu na ngihoya apologies mwana ndegicoka nda ni he apology na wahoya tuga atiriri he mahitia ni mekikire na tutingicoka na thutha kuga uhoro wa mahitia na mutumia uyu ri kengwire ena ruo rwama tondu we no menya rimwe ma justify kwa kurora gwikira iratu-ini cia mundu ucio wikire iratu-ini cia mutumia ucio akorwo niwe uraigua muthuri waku ena mwana handu ruo ruu ni ruingi kwi mutumia ucio na uria nguga ni atiriri
nie ona handu haku justify ngiamba guturia maru mbere ya Ngai nyambe njire Ngai ni ndahera ni undu uria ndekire tondu Ngai niwe ukoragwo na tha ciake njoki ngihota kuona thimu ta mutumia ucio ri no ndimwandikire message ndimwire ni ndahoya muhera tondu I'm very sure o mundu namenya time ne hilaga ironda imwe ndahoya muhera ni uria ni ndekire na no utuike to uria mutumia uria irwo ni Jesu atiriri thina ndugacokere mahitia maya ringi muthuri ri njuge atiriri namenya tari ungirora ibuku ria Bible Abraham hindi atigania na Hagari mwana ni wa Ngai Ngai ni arerire mwana ucio na agitherema na akigana irathimo ciake ngakiuga atiriri ona rimwe mundu ni arora kona te ni wekira mutumia ruo ucoke uthie wanjirie gwitia anga urerwo mwana na ki na wewe na saloon gotangitikia family yo tigane nayo we o itikie Ngai akurathime wira wa moko maku we mahe thayo hada uti ndokirora muthuri ateri uhe undu ukajia kumurumira wa murumirira ri ni kumanisha bado wathi na mbe na kuongerera ruo mwena uria ni ngiuga atiriri hera mbere ya Ngai no hoere mwana na uthie wali na mundu mwire haha ogwo kone especially a pastor umwire oni wo gwikaire na witikire mahitia maku ti ndukehure githuri kogo ndagetie support ya mwana ini ngiuga atiriri wisdom ta imagine uria mutumia ucio arigwa ruo ucoke uthie ongerere kironda kingi uiguage atiriri no iratumwo muthuri ndari ni ari na mutumia wake makaiguana no he indo imwe itumaga ona ruo ru nitaguthie uhure mundu iye mundu gwake ucoke bado tondu ni waringirwo thio giturwo hanini ri uthie ukagano ni urenda guthondekwo no mundu ucio he maundu mangi mekureherwo for unnecessary na riu ona illumination icio kuona ciahota kurumira nginya family yaku tugicoka message ni mutumia uyu ni ahirie na no igane mane akihirie no ndinaigua aki justify oiga urierirwo ati mwana uyu aroguturia na maithori aroguturia mahenya ruo rwakwa mwana uyu agakuhe maita ngiri aroiga niyo na kaba ngoro ni ruo ru ni tondu mwana ni innocent we ni mwana araririra igiuga atire bona gatonye thina wa mehia makinyagira guciaro gwa kaigana gwa gatatu na gwa kana ona ni kuri andu generation ino marihaga mehia matari mao ungia kumenya uthi mbere ya Ngai na wirire na tondu ino na githugito alofu captive ni mtekwa nyara uria witwarite gutekwa nyara we ena kihoto mbere ya maitho ma Ngai gia gukorwo icigo icio cigituika ni kumugwira igiuga atiriri ni de mutumia uyu ri ni ni kwinyerekia ona ti guiga ati hogagu wa guthi gwetha aid ni ambe ethe cigo icio ciherio mutumia uyu igethi by the way mbere ya Ngai na ni wega thi mbere ya Ngai eririte we mwenyewe tondu cigo icio ni gukinyanira mutumia aririe na ena maithori aririe no rito na ndana mwega undu murito amura umuria wi ngoro yake ndathire kumuruma na kanua athire akimutigira ciugo na ciugo ici ni gukinyanira we mutumia utangietha Ngai na tiwethe Ngai nundu wa ciugo wethe Ngai tondu ni ukwenda kugarura miturire yaku tondu mutumia ona ni ucio wa muthuri cio ndona mutumia mwikindiriku no ingi mangitwara drama we ndatwarire drama na ndari undu ngiongereire tondu wa ciugo icio na cie makanua ka mundu muhoi Ngai ri ni emenyerere muno ni athaithe Ngai ogwirwe Pastor Julius acoke over time agetha mutumia uyu kiota kiu kiahona amuherere amure ni njererie kirumi kia mwana okay wow haya nitugucokereria o thutha wa ndagika itari hanaya tuma kiuria giaku namba-ini ya 20014 ni thaigiri na ndagika 45 mathaa ukimenyithio ni bengi ya Absa aria marakumenyithia ati uthie na mbere na gwikira kio wira-ini waku niguo rucio rwaku rugacire na tondu Absa nimendaga ugacire wikinye ruhonge rwa Absa hakuhi nawe kana download Absa Kenya banking app kuma Play Store kana App Store ya thimu yaku uhingure account ucagure muthemba wa account ĩrĩa ukwenda uthie na mbere na kuiga muthithu kwa Absa we wa bata mwareki wa wonjoria
Kambuni ya thimiti ya Baburi nirutite mukana wa gucoka thi gwa faida yayo na gicunje kia 25 harĩ igana thiini wa mathabu mao ma kuhinga mwaka muhituku. Kambuni ino yugite faida ino iracokire thi kuma ciringi milioni 181 mwaka-ini wa 2022 kinya ciringi bilioni 135 mwaka muhituku. Bodi ya kambuni ino yugite gucoka thi guku kumanite na ruhonge rwa bururi wa Uganda gukorwo rugitara hathara. Thogora wa gas no uthiite na mbere na kwambatira kuria mutungi wa gas wa kilo 13 ukinyetie ciringi 3,218. One ona thegi ya thirikari kuguithia mathogora ma maguta hamwe na kweheria igoti ria gicunje kia 8 harĩ igana ria VAT harĩ gas. Kuringana na riboti kuma ruhonge rwa ndari bururi-ini, thogora uyu urambatirie na gicunje kia 1.4 harĩ igana kuma ciringi 3,147. Ona kuhana uguo kuri na mwihoko ati thogora uyu wahota gukorwo ugicoka thi kumana na kugacira gwa ciringi ya bururi ikiringithanio na ndora. Mau nimo mari kiariki-ini kia wonjori ihinda-ini riri, gikwendera utheremu wonjori-ini waku citagwo gikama wa Mwaura. Kameme kayo ka muingi tuma kiariki-ini gia thuguri. Tugathi na mbere na ciũria twina cio na tutana thi na mbere origi ni wega ukorwo wina smartphone njega thimu iguguteithĩrĩria gwĩka maũndũ no ko wi wĩra-inĩ wa ũtungata nĩ wenda kuonania kĩrĩa ũtũmaga kĩrĩa wendagia. Smartphone iguguteithĩrĩria maũndũ maya mothe. Hena thimu ĩtagwo Neon Ultra, ĩno nĩ thimu njega ũngĩgũra na bonga points 7,000 peke yake. Ingĩra nduka-inĩ yothe ya Safaricom kana kũrĩa kwa dealer wa Safaricom no igĩre rũrenda-inĩ rũrĩa ngũkwĩrĩte ũgĩe na gathimũ gaka mũthemba wa smartphone. Na tũgacokereria ciũria-inĩ na Pastor Jay na Pastor Julius na mũtumia wene twakorwo twatithia twakwĩra mwana ũcio waku ahota gũkorwo nĩ mathĩna maya. Mũtumia ũcio akwĩrire na no ahe example njega ya Bible ati Daudi hĩndĩ ĩrĩa ekire maũndũ mwana nĩwe wakoreirwo nĩ kĩũndũ nĩguo ĩni koguo ndũgakiuge mwana nĩ innocent we. Haya atĩrĩrĩ atungatĩri mũtumia wakwa, mũtumia ahikĩtie ũhiki wa kanitha, mũtumia ndacĩirie, mũtumia njĩkĩire maũndũ makwa mothe, nĩ ahũrĩtwo mbara nĩ mũndũ marĩ ndũgũ tene ati ni makoretwo magĩtania mbeca makombanĩire 2 years ago. Niona ndiũĩ kana makĩikanĩtie hĩndĩ ĩyo na ndirĩ ndaigua, no nĩ maracemanĩtie handũ kwaria ndeto ici ati nĩrĩo ũcio aracokire akĩmũgũthire magĩa ngarari. Ndĩroigire cira ũcio ndikwenda kũmenya kuona atĩ makoretwo makĩaria na nginya gũcemania itoĩ. Mũtumia akoiga 50,000 nĩ kũheo ahetwo. Mũndũ ũrĩa akoiga ti kũheana aheanĩte ciarĩ ngombo acokerio. Again niĩ ndirĩ ndaigua ũndũ ta ũcio. Aya ti andũ matarĩ matigana. Hona ndagĩhoro X bwana Gatonye. X nĩ makona mathĩna maingĩ, tigana na mũndũ ũrĩa mwatiganire nake tondũ kĩhiko gĩtikũgama. That is the truth. Mũndũ maya mangĩanjia no nguga atĩrĩrĩ, haha hena bata ũthuthuria mũnene. Tondũ kũndũ gũkũ atĩ rĩu nĩ hĩndĩ mbeca magetanĩria magathi makonana rĩ, nĩ matironana matakwaranĩria. Mĩario ĩkinyĩte kũ? Mbeca icio kĩũria ũndũ atanatwĩra rĩ, igĩkombanĩrwo nĩ marĩ hamwe nĩ amũhikĩtie. Hau ndanatwĩra tondũ korwo nĩ atwĩra rĩu tũngĩamenya ĩtwaciumu makombanĩire matoyanĩte, no ũyũ aigua nĩ akĩhika akĩambia kuga njokeria mbia ciakwa, no ũyũ nĩkĩo arauga nĩ kũhe wahete. So ũkũthire atĩa na ndeto ta ĩyo? Niĩ ndĩ mũtumia ingĩ athiĩte no theri he mũthuri wakwa, ndĩmwĩre ng'ania nĩ ahete mbia na nĩ araciĩtia. Na tondũ twahitho rĩmwe bwana Gatonye tũrĩhaga mbica njũru tondũ wa mũtumia ekore innocent no ngĩmenya. Na rĩu ona ũndũ wamenyeka nĩ ũndũ wa mbara. Niĩ nguona mũndũ mathirĩ make marĩa manene ti mbeca ici, nĩ mũtumia ũkorwo mũirĩtu ũhigũkorwo nake nĩ investete harĩ we mũno ahikio nĩ ũngĩ. Ĩtondũ ũngĩmũhe hihi mbeca ĩtwo nĩ mũndũ wakwa ĩni na nĩ ahika nĩ akĩnjokerie mbia rĩu igue. Most likely no korwo nĩ ũrĩa andũ mũndũ akombagĩrwo wakomberwo rĩ, mwakorwo mũrĩ na relationship no nĩ wateithirio tondũ mwĩna relationship ĩyo. No rĩu rĩ, tondũ nĩ wahiga kũrĩa kũngĩ rĩ, no korwo na mũtumia ikagia moko ĩyo akaiga atĩrĩrĩ na ndigakũrĩa kana agakira. Rĩu rĩ, question nĩ maũndũ merĩ. Agĩkorwo wahetwo mwĩ thĩinĩ wa relationship ũtarĩ na mũthuri waku rĩ, kĩmahĩtia marĩa wekire nĩ kũingĩra na rũni teno
wina hitho na kwa muthuri waku ni ungiamurire mwire atiriri na mundu atwatiganie nake ri ni agombeire mbeca na ni ajitagia ndimurihe riu amenya hindi muthuri ni angirora uguo ni atiriri no tuteithanie ukiherwo ni maundu macio riu case ya keri ri ingikorwo agukombeire mwina relationship na muthuri waku that means there is something going on ni ngira muthuri atiriri investigate wabe umenye uma na angikorwo ni ma akombeirwo before mahikanetie then look at a situation no ko tondu mutumia no ko igua gwa gukwira ona uri ungeta kumuteithiria kiume thina-ini ucio it is a truth I'm ehere thina-ini ucio tutaru for example omuthiri hakorwo ndina thiriri wa mundu tutarahikania wariho na ndahagithuburo niyo gitinjire my wife andimwetire u niwo gutarie ti kumaanisha mwina relationship ni ule wa decide ni ngurumira thire wakwa na no mwaka ndoe ukiona kimuhura ri no of course ni twero hena ruo agikorwo ahetwo before ningira muthuri look for a way oroko ni kumune okure mutumia waku kana muke negere mundu ucio muri eri muge na tigaya na family yakwa gikihere ruo ucio otherwise rucio no ahoro muruto no amurage mundu kiurugeke yagiko mutumia nariama mundu uyu ni mbeca amuhete matane na muthuri wake no ni kuheana heanite nake ndakuheo na no kwa muhete uguo roiga miaka 5 mithiru no ri to ni ambia gwiciria mundu uyu ni andigire ri ona umagwiciria ni kuheo heto possibly ni kuheo heto na mundu nake akaga wakona atiri uyu ni athie kinya ni ahika ni agacirio na kwanja hii athie kwi mundu uyu gamuiga wega akaigona iria ndahete ri ona hii ni mbeca ni ciringi 10,000 2,300 hangi kurira rent ke cio the agataga cigoka 50,000 amerika ndagicokerio mahia madogo ino mahia mundu mataga ta mahia ukaiga atiriri riu tondu ucio ni ciathire ni ithie no riu ri muthuri kiuria gikioria ri tungimuteithia na riri angiota gutwira we mwenye angimenya aiko mbeca icio matihikanitie ri ni akiteithia mutumia no aiko kombeirwo mahikanitie ri hau niho kironda kiri no either way guthie gucemania nake na hitho na nderite muthuri hau naho atiri no nake na mbona gatonyereke ngwire na ni wega muno ndu magathi no theri no rimwe ni egwitigira kwira muthuri tondu hii nake ni amenya muthuri ni ekurehe thina tondu tari uri mutumia kweko ndathie gutungana ni example ni ndathie gutungana na ex ri komu gagithina gatukuona hwaini acha ai no ni ngiamwire ni kuzereria kamundu kana kabodyguard eke njuge hihi ri nikiona okay mutumia ni athoma na ciake ni athoma lesson gwiciria ni athoma njiganu ona ni atiga kutindikwo hangi either kana ni angiugite which is true tondu hitho ni ogwira amuria ni angiugite hitho ndingira amuria number 2 igiuga atire keheririe maundu mau na muthuri amenya mutumia ni athoma lesson na kuma hau ni njona ndekoro ni mundu angikona he undu marona na gamutige riu kumutiga wiki etumite kogo muthuri ari he mbeca ici to mutumia ni tatari kore mutumia na mbeca ni angirihite ona horo ndungiraibukire niguo muthuri riu ni ndehe mbeca mwako bani na ku jokia maheni no kiugo kege kiuga atiriri Jesu gokwari yaga ni riu joke ndehe jokia mahea kiugo kege kiuga atiriri enda mutumia kutoria Jesu endire kanitha nginya akimikuira akuire akiriha mathiri twai na mona ngoma tondu twai na relationship na ngoma riu umuthiri ukira utuike Jesus kwi mutumia waku umurihe thie no mwire ndikwenda kuona in fact agigwendetwo muno agikorwo nima it was before they got married na no goki mundu ikirathie kira tuika broke kianjia gucaria mathiri kuria kiri mundu uri ungimuriha aririkana heka ile tudaheire mbia kana ukwenda kumuherithia tondu ni athire muno kuherithia no watigwetikira gutigika sure hone painful riu ai bona gatonyo mundu angirihia relationship matarume tu ine athia ku akamuteithia ego kumutha tuthavuria ona tu angiandika list ri Anike mwareka list zikaja nene kwaje riu kwaja no haha na dikira ona marahingura past jo witafati haha na atire wa kuriha tondu riri angituka ne kuheana akio ni afaino ne kumuhura sure no anyita he maundu ma mathia uguo
bro ukaiga ke mathire we ndukumuthitaka ni kuhurwo nake tiga netiga utindage gwitia bia riu inyuere mundu athikithia ke. Hey, sawa, ke tutithia hanini Kiambu National Polytechnic thukuru wa gikiro kia iguru na ni makoretwo mehotanĩire mathomo-inĩ matiganĩte gũkũ nĩ gũthoma mathomo ma technical na no thome kothi cia artisan certificate na diploma, no thome kothi cia applied sciences, baking technology, building and civil engineering, maũndũ ma entrepreneurship, social studies, ICT, computer studies na mathomo mangĩ maingĩ. Intake ya May 2024 nĩ hĩndĩ ĩrathiĩ na mbere, no batiĩ gũkorwo ũkĩyandĩkithia mbere ya mweri 15 mweri ũyũ tũrĩ wa kana. Nĩ wega waranĩrie na principal na ũkwaranĩria nake na njĩra ya gũikia email harĩ principal@kiambupoly.ac.ke. Haya, katũrĩkie ithaa rĩrĩ na kĩũria gĩkĩ. Pastors, yes, nĩ wega ahikie mũirĩtu wagĩire mwana na kazini yake, ti mwana ona ndĩna thĩna nake, thĩna nĩ atĩ agĩire mwana na kazini yake. Naigua no ndugu ya kazini yake githĩ ndathirire kĩrĩa athomire githĩ ndathomire. Nĩ ndanyita hau kĩũria kĩu kĩna ũritũ wakĩo nĩ gũkĩona hihi ta mũirĩtu agĩkĩte mahĩtia manene. Of course kũkĩgĩa mwana nja ya kĩhiko, kũgĩa mwana rĩu kinya na kazini yaku rĩ nĩ mũirĩtu matahikanĩtie noguo no ria kana mũhikie rĩu na ngĩkorwo nĩ atiganie na kazini na nĩ athomire akĩmenya nĩ ũru rĩ. By the way kĩũndũ gĩkĩ kĩa ndũgũ cia kazini bwana Gatonye gĩtuĩkĩte very common muno muno muno. Ndũgũ cia thakame nĩ icokereirie na nĩũramenya ti wega ona ciana no iciarwo na kaũgũ. Sure. Nĩ ũndũ wa thakame especially mangĩkorwo me hakuhĩ mũno, no nĩ kĩũndũ gĩoka very common na nĩ kĩũru na andũ matiagĩrĩire. No njuge atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ akĩrire na magĩtigana rĩ, no nake mũthuri ũyũ angĩtinda agĩetherwo past yake ndangĩagĩrwo o kaũndũ to mwaka akorwo nĩ ka cousin. No ona Jesu oigire ũrĩa ũtarĩ mehia rĩ nĩ atuĩke wa mbere gũikia ihiga. Okay, ũyũ no amũikĩrie ihiga no nĩ mũgũikia no kũngĩrwo hihi no kũngĩrwo ũrĩa ũtarĩ ndũgũ na kazini yake no mũthuri ndangĩikia ihiga hau ngetĩkĩra. No mũndũ ekwĩriga na akaiga nĩ ahĩtirie rĩ, mũndũ ndatũragĩrĩrio hau. You move on. Mũirĩtu ũcio ũtũgana arama atĩ nĩ arĩ ndũgũ na kazini yake rĩu ndakahika tondũ wa ũguo. Kaga na mehia moru ũkĩ ũrĩa wagĩire ndũgũ na mũthuri wene. Challenge nĩ rĩrĩ. No, I get you. Well, I agree. But at the same time nĩ gũtũiga atĩrĩrĩ he maũndũ mamwe ĩka magagwĩkĩra ithenya for life. Na no mwaka wĩcirie ũgĩka ũndũ nĩkĩo heragwo count the cost ya maũndũ mothe ũreka. Tondũ wa rĩrĩ mwanake ũyũ no mwaka account the cost ya rĩrĩ nĩ marĩthiaga gathering ya family. Mwana ũcio hĩndĩ akamenya ũyũ nĩwe ithe rĩ nĩ ũkaiguaga akiuga daddy harĩa nĩ cousin. Rĩu maũndũ macio werĩ mũirĩtu kũhikia mũirĩtu atirĩ na thĩna but count the cost. Na ikorwo atĩrĩrĩ ndũkaigua wĩru tondũ hega mwakinya ũkaigua atĩrĩrĩ na cousin no ende gũcera angĩcera gwaku rĩ nĩ ũkaigua wĩ comfortable ũkĩmenyaga ũyũ nĩ ithe wa mwana. Ingĩmwĩkĩra wanted rĩu rĩ ingĩkĩra mbica yake nginya ngĩti-inĩ andĩkĩte persona non grata na kũigua rĩrĩ rĩmwe mwoka gũthiĩ kĩrĩa rĩ okorwo nĩ meeting rĩ no menya tũ statement tũrĩa twaragio no menyage mwana ũyũ ti wa ũrĩa ũyũ ũkoragwo wa Kamau wa Ng'ania. Rĩu rĩ tondũ tũu nĩ tũbataire wĩ mwanake be ready to carry the cost. Angĩkorwo ndũkũhota gũkua mũrigo ũcio rĩ then choose otherwise. Mwana wa kazini yakwa agĩrwo kũnjĩta mama koguo ũyũ mwana mama we nĩwe ithe na tũkĩmenya kana nĩ kũrĩpwo akĩrĩpirwo. No ikorwo no mehe kĩndũ ta kĩu kĩrĩa gĩkĩtwo nĩ kĩmwana kĩa Daudi kĩarĩpire sister yake sister yake nĩ agĩire mwana. No menya hangĩarĩ na kĩũndũ kwanja rape cia family nĩ njũru tondũ mũthia mũkerwo tũnini ũhoro ũyũ no nĩtũngĩa simti kũrĩpwo nĩ ũguo wauga atĩ ndũgũ cia kazi nĩ icokete. Nĩ ũrimũ arĩ naguo bwana Gatonye. Rĩmwe na andũ makuagwo na ũrimũ wao ona reke ngwĩre maũndũ marĩa andũ mekaga na ũrimũ wao nĩ mũingĩ mũno macoka makohĩga nĩkĩo matahikanirie. Twĩ hamwe? Sure. Nĩ ngiuga atĩrĩrĩ nĩma ũguo pastor iga hena kĩreme gũkorwo nakĩo na hena thogora egũtara especially mĩaka ya mbere ta ĩrĩ ũguo, no ningĩ rĩ mũndũ rĩ nĩekaga ũrimũ
na Ngai akona ũrimũ waku erire no nĩ tũtikĩtwo mũgĩtua atĩ nĩ aragĩcenjire nĩ arerire no to nĩ aramũrire ũmarĩ no nĩkĩo andũ aingĩ mategagwo nĩ mwega mũndũ nĩ andũ igana matũ ithe wa mwana ũcio okirwo nake no na hihi meragwo nĩ ngania na tiwe kana hihi nĩ ũhoro wakĩmenyekire ndũĩ kũrĩa andũ matigũkwĩra makwĩra nĩ ũndũ wĩ nĩ ũndũ wamenyekire gĩcagi yes rĩu ngiuga atĩrĩrĩ angĩkorwo ũguo nĩ gwathire kairĩtu gaka tũtikuage gũtũra ge single nĩ ũndũ wa mehia make ma wana reke rĩu Ngai amũhe chance to nĩ amũhe mũndũ mwendete reke amũhikie by the way okay ĩni mũhikie mũikaranie mũirĩtu ũcio no ta ũrĩa ũngĩ na to nĩ amenyete mahĩtia make rĩ na agaconoka nĩmo rĩ ndangĩcokera ũguo nĩ gũcokera mehia gũcokera koguo mũikaranie wahota kwĩrehera mũnyaka mũciĩ ũcio hihi mũtumia mwega mũno tondũ nĩ mũndũ rĩu enyihĩtie nĩ ya maũndũ mũndũ ekaga rĩu kameke njikage njiganĩire ndĩnyihĩtie njiganĩire space no ti atĩ akĩmũ-oppress nĩ ũndũ wa ũguo akamwĩra nĩ ũgwĩka kana tondũ ũririkane no agĩire mwana no actually jana ene roiga atĩ niĩ ndirĩ na thĩna na mwana exactly aroiga thĩna wakwa nĩ atĩ ũyũ nĩ mwana wa cousin yake netigana nao nĩguo ndaiga atĩrĩrĩ ũndũ wothe ũkoragwo wĩ counting the cost wĩyũrie ciũria tondũ ũgacoka kũ angĩkorwo nĩ wahikia mũirĩtu ũcio ndũkamũcokie ruo-inĩ tondũ hota gũthiaga kuga atĩrĩrĩ wanjĩrie mũranie atĩrĩrĩ mwambe mũ-agree from the beginning nĩ agacĩraga kwa cousin ũcio tondu I'm very sure ni twambe tu hena riri for example cousin ucio towe wiki no koni atatu na ni mathia family gathering na rimwe no koni magathi ni mathie mucio ucio mundu ucio ni magathi gucera kuruta ku mahikania ni maagiri maundu ta macio kuma tene oko cousin wangi gokira ogwo igete ni enda uka kuona mwana ri ni agetekera ada utegenya na baba ogwo ri o discuss na ucarie cancer mukota o discuss inde tweyo tugu akoko tugetwa gutitimuga kinya gate eketome tuthie mohoro-ini